Tutirari horo wa heart because heart is an organ. Thini wa mwiri. Na mwiri ndukihonokaga. Okay. Mwiri nduhonokaga. Mwiri nduhonokaga. Asa. Mwiri ni gutukwo gutukwo ni kuneno by force. Wako ukiri muhonoku. Nduri muhonoku. Gugu riki. Guoko kuria gukinyagira Ngai ri. Ni faith. Sorry? Guoko kuria gukinyagira Ngai ni faith. Ndugikinyira Ngai na cieko. Oh, okay. So that is the hand that touches God. Faith. Hakuna kitu kingine. Gutire mundu ungikenia Ngai hatari witikio. Okay. Those that come to him as first believe he exists. That is faith. Yes. And faith is the opposite of fear. Na muno SYMO ungikona muhunjia. Wendete mai muno. Mundu very smart. Oh, with aba. Kwada wagira mufuto six-pack. Datuthuti twiho turakahua hindi ciothe nginya botai tarathie pati tuteru kaingĩ cio makona uthenge wa igũrũ muno. Tataru no na atumia airitu aya matari na ugi me college maroya sanitary pad magacite dustbin ine ungimitwara kuri irogotagwo you dispose them. Okay. Irogotagwo, and you know that is your point of contact. Okay. Akiri gicokora giatongire muno kihetwo wira ucio ni andu kuma Nigeria. Geni ikirwo opadi kireguragirwo 2,000. Okay. Kiarogota ciothe. Those are sacrifices. Ureciria mundu ucio akwendete muno. Gutiri mumarayo thathia kwa murogi. They are all experts. Tondu riri wira ucio ni muritu muno hunting. Ucaria mundu na mundu wi gwake no nginya onagwo. Dithi ni weko oyo gwegaikio handu kadediketo. Koguo aige amatekaga ni mameka sure ni mathi kwe muganga. Ndamugeithia muriega eroreri aitu. Nie maritwa makwa njitagwo SYMO K, karibuni sana. Ndake munyita ogeni muthenya wa umuthi o mundu ekuria ri na ndikimwiraga mundu akaigua haria hagirire. Na thank you so much for your support, for subscribing to this YouTube channel. Undu ucio nduo ya goro uguo na ninguragia na gitio we utagi subscribe ite kindly itikira kuhe support iyo o subscribe tugakoragwo tugitwarana. Itanathie muno ni ngomba gucokia ngatho nyingi muno ni undu wa eroreri aitu aria makoragwo matwihokete na magakorwo makiinvest na kambuni ici ndutaga wira nacio. Na ni ngomba gucokia ngatho ni undu wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni undu wa gwitikira kurutithania wira na ithui na andu aria hihi mutakoretwo mukirora kana mutonaga mitambo-ini muno kana hihi mutano magirira social media ta Facebook to ni ngoretwo ngiposti mbica nyingi muno ati kambuni ya Golden Dreams ni turakorirwo tukihotanira awards na ni awards ithatu ya gutwika ati the most reliable and timely title deed assurance investment na ni ju producer ni yakujikirira certificate icio hau iria turaheirwo ati ungienda kuigira na broti kana kea kana mugunda no heo title na ihenya muno ihinda-ini riria riagirire ti kundu kungi wagirwo ku invest nakuo ni guku kwa Golden Dreams Land and Properties Limited. Na kuma kwi award iyo no turaheirwo award ingi ya ati taru mundu gwitwo Fred Kahura, director wa Golden Dreams Land and Properties Limited, na kenera heirwo award reke guthomere uri yandikitwo most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Tikana wanyito guo ni Mr. Fred Kahura. Na ici ni award very clear, very kejuge na very international. Mutigacione ha horo uguo by the way. Uguo wiguite maundu ta macio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams. Ati nginya andu aria maheanaga award ici ni maramatambura makamenya ati ni maheanaga title ihinda-ini riria riagirire nake director witu Mr. Fred Kahura ati niwe most trusted managing director in land selling to diaspora investors. Bika mwanyito horo cio tondu director ni agenagia tondu ni okaga kuna akaheana namba yake. Such that ati ono ngikorwo kienda kwaria nake direct ni ukwaria nake. Uguo riria ndamwira this is the best company to invest nayo mugetikagia uguo ndiramwira nema tondu murana nginya ni ratamburu na ndina mena project nyingi muno makoretwo magikuhaririria muno makiria na project ile tukoretwo twinayo ekuria mwena wa Masinga
ni drone ndatubirwo map na ndrona riu ithiete guthiririkira fiu na ni ngwiraga ugikorwo we ni ukwenda kuigithia na project hiyo broti kuria ni ciringi 199 broti cia 50 by 100 na cie hakuhi na farafara na kundu kuria ni gwake na ni kwiriga ngwiraga mundu urio thiururukirio ni fara uguo gutire mundu ngiuga ati ni ndokire ndi wa mbere kana ndoka ndi wa mwisho tondu hari okuoya no nginya uri hutania na fara kundu kuria kwina thitima na kwina maundu mothe broti iria no wigirire deposit ya 50 balance uri he na mieri 6 na oho kwina broti Malindi cia 101 ona kuona wigirire deposit ya 50 balance uri he na mieri 6 na no ndagika 30 kuma Malindi town haria mugunda uyu uri na mugunda uyu ukoragwo komeire farafara ukoragwo hutitie rami na riu ni ndake kwa shwirati company no wa investing for sure besha ciaku cie safe investment yaku is safe broti ciaku cie safe tondu na migunda yao ni makoragwo mairigite na ati title no ukomiona ihinda-ini riria riagiriire so ni undu wohoro makiria hura namba eno ya thimu 0743 42 2222 0743 42 2222 kana ugicere kuria Ruiru building twitaga BD house third floor room third floor goda kuria ni room iriku no ngwiciria wagithi kuria third floor uguthii utwaritwo ni stairs ginya kuria office cia Golden Dreams ciri ugu gutire iriga so long as no wathii BD house ugi urathii third floor ni uguthi wonete office cia uku na ni ukwamukirwo na njira ya fata muno na njira ya gitio so mwe karibu sana gukwa Golden Dreams undu ucio ngiguririkania ni ati wewe muciari we hau by the way na ni urenda gukorwo ukirehe mwana waku guku gwitu tukorwo tukimuhe skills about video shooting video editing photography maundu macio mothe DJing no ni turaofa maundu macio na tugaga ithuĩ ni skills tuheanaga tukuheaga maundu maria uthia gukora ground by the way na nini njugaga guku ti thukuru ati kuri uthia kuheo mafuku na karamu ambia kwandika ngathi uri wike u guku ni uki okorwo ni camera urathoma tugakunengera camera this is the camera irutaga wira no okorwo ni editing tugakunengera laptop kana computer video editagwo no okorwo ni drone tugakuonia drone ihuthikaga u okorwo ni gimbal indo icio ciothe tugakuonera cihuthikaga na kundu guku ni kwega muno na angikorwo fiu we ni wiriragiria gutuika producer kana video director video editor photographer munoma kuje huku kwetu uone zile mambo tutakupatia guku tikubahatisha na tigwetherera I'm working with professionals yani ando maikarete thini wa video shooting video editing industry for more than 15 years no githake na mundu ucio ugu gutiri undu ataramenya mundu ando mathondekete film watu wako sawa hadi vitu tunaitaga color grading they are so professional okorwo ni DJ urenda ma DJ marendera work now ni ando maikarete more than 20 years so ni watu wanakupatia techniques zote za DJing na guku gwitu ni turamunyita ogeni muno na ona hangikorwo hihi we hau na we muciari kana we kiria no wende ku join ginya mwaka uyu ngiroka tuhurire thimu tumenyithie niguo tukuigire slot tondu tutihota kwa accommodate andu aingi twendaga tukoya o andu kiango fulani andu matari ingi nigetha na ithuĩ tukahota kumanengera ugi ucio wothe tukahota kumanage wega tutigathie kuoya andu aingi nyingi tumahe kindu kiria tutarenda I want undu uria twina guka na target iria twina yo ni ati this will be the best gomit the best hub to learn about those the skills techniques na maundu macio mothe guku ndakwira miaka igana na eguka ni murionaga ati mundu wothe urenda guthii guthoma maundu ma video kundu kuria ngithia thome kundu professional na akorwo na skills icio ni guku na very soon we are going to do a very nini nituguthi gwika movie nigetha muone maundu maria turamwira okorwo ta video shooting cia nyimbo ni twikaga na ni ndimwiraga by the way ikorwo we hau na ni urenda kuina no ende kwerwo video talk to us uikorwo we na event o yothe araniria na ithuĩ ni tukaga no tukire live coverage no tukuhurire mbica no tukwere video korwo hihi ni kindu tohiki mathiko kamweretho makurusedi maundu ta macio mothe ni twikaga na tugeka na njira very in a professional way so ni undu wohoro makiria tuhurire namba eno ya thimu 0724 333313 0724333313 yes you are welcome nitomunyita ogeni muthenya wa umuthi thiini wa shwino itu twina bishop himself Bishop Shama na shwino itu tugucoka ndirametheire ritwa ndimete tutitaraga thimbo
Urona atia? Raboda riri. Raboda Gino. Tiega. Neke wekoro ikuthini. Oh. Ndigimita tutitaraga thimbo episode 1, episode 2, episode 3. Nwe SYMO ri. Ongera mundu ndagathi kwa Ngai. Kana wire mundu agathi kwa Saitani. Ciothe ni same. No ni harĩrĩa pride hanini. Oh, ĩnĩ mundu atangi onere ko pride icio cieri. Ndugathi kwa Ngai. Eni. That's sound pride. Malta example taro gweta mundu ngui direct ni kindia. Gweta mundu ngui direct no riu ngimwira uhana nyamire ya maguru mana. Kana okuge. Okuge. Ndanyita. Anyita. Mundu ne ageraga ngiririba. Niguo. Ona gutwika riu ri. Ihuria na nene hari ritihumbiragwo na ruhi. Niguo. Nige kubogiri uguo. Ihuria ne kate. Riana tenguo. Ndungihumbira na ruhi. Nirionekaga. Very true. Yatho icio tuiria atia kuma twirigane. Ni ndirio kuo. Ngai ni amenyereire. Yes. Mucokeria ngatho tondu ni ahete I'm healthy. Amen. Yes. Yogima mwire ni kiheo na ni utonga munene muno. Rimwe tuti appreciate goguo tuonaga turahoya Ngai hindi ria tutari kindu muhuko. No twina ũgima wa mwĩrĩ twina gĩtũmi kĩiganĩru nĩguo kumwĩra nĩ thank you. Very true. Na ũgima ũcio ndũkanaga na careless living, ũkanaga nĩ tondũ nĩ ũrarĩa wega. You're taking care of your body. Very true. Ĩtiguo. Ndĩreciria mũndũ ahonoka rĩ ti kũrita tondũ kũrĩ andũ mahonoka magakĩga. By the way, how we need to address that issue. Ndũngĩathima maisha ma andũ amwe. Tondu mundu ahonoka akagĩa na discord riu ni tatuĩka ikaraga kwa Ngai. Nginya ngiona ugika kaundu tu very kaundu kanini tu ni agukemea. He is very judgmental. No karigwo we agukemea ri uguti uru gukemea mundu. Ni uru Christianity ri it's not magic and it's not based on do and don't. Dikane gutaura it's not based on do and don't. Christianity ti ekana dugeke. It's not. Negwo. Na niyo tene Bible in the Old Testament gutiare Christians. Okay. Abraham was not a Christian. Ayubu mari aratangai. Reu Christians majority in the New Testament with the Roman Empire. Yes. Na nehederi andu monekire kuria Antioch makibehave ta Kristo. Ona. Reu behavior cia Kristo na niho thini wa Filipi ithano yugaga let the same mind that was in Christ be in you. That though are Ngai he never considered to be equal robbery equal with God, but he humbled himself even to carry the cross. Yes. Like menya ndagĩrĩirwo kuwa ahonokia thaici matangĩkua atigekua rĩu andũ aingĩ tũhonokaga tũkagĩa na pride. Na pride ni fruit ya rĩrĩ ya Saitani. Tondu ona ke Saitani no arĩ matunda marĩa heaga. Saitani kwanza nĩ mwĩtei mũno. Nĩ mwĩtei. Rĩu mwĩthono ũcio ndumana kwĩ Ngai. So Ngai akuoya nĩ ũhehenjekaga. Nĩguo. Na he tofauti ya kũhehenjwo nĩ Ngai na we gwĩtĩkĩra kũhehenjeka. Bado that is humbleness. His humbleness. Na nĩ harĩ bado tofauti ya gũkorwo ũtarĩ na kĩndũ ũgakorwo wĩ humble. Ere ucio ni kwenyihia ni kunyihio maundu makunyihia mundu utari kindu akoragwo hambo ni kunyihio tiwe winyihia tofauti ya kwenyihia na kunyihio niguo maundu makunyihagia na ndo munaona manyihite ri ti kuhonoka ni maundu maconetwo ni riera ni wenda ni ini niguo riu magetua tamakiri na Ngai no hatire Ngai wiho koguo no wega gwikira balance iyo ati kwinyihia muno ti kuo kuranagia we na Ngai nima tondu ona aroki ni menyihagia muno makenda ku achieve maundu ni agoka hari we na wara ne nyihie muno ona muici agikuya ndokaga na bunjo by the way okagenjie ne very harmless
na nĩ ndaiywo ndũngĩbwĩkwo na kandeyo mane nyihagia ma na gũthekia na hĩndĩ ĩyo nĩ kũnjierera kũnjia exactly na nĩ andunyire nĩ succeed koguo ti kwĩnyihia kũu tũraria ũhoro wakuo and there is the humility that come from really okafeel mũndũ ũcio rĩ mwĩnyihirie ũcio rĩ he's not brainwashed tondũ kwĩnyihia kũngĩ andũ na wako brainwash makahagũrwo hakiri kũgarũrwo hakiri ĩgarũragwo hanini ũguo mũndũ ũcio akahana mũndũ ũrĩa arũmĩrĩire tarĩ wega Kai akamũtua Ngai yake tũtiraria ti kwĩnyihia kũu gwa thĩ actually mandĩko maugaga worldly sorrow nĩ kũhera nĩ ũndũ nĩ wakorererwa macindekera ndĩcore koguo tirehaga kũrekerwo nĩ rĩrĩ nĩ conviction ĩrĩa yumaga na roho mũtheru ũkaigua nĩ wahera and ithuothe rĩ Romans yugaga 3:23 nĩ twĩhĩtie na tũkanyihanyũrwo nĩ riri wa Ngai nĩguo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwaga riri riri nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ grace na mũndũ wĩna grace ndang'eng'anaga nĩguo the difference between the law and grace because the New Testament is about grace ũtugi wa Ngai Timothy arauga atĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũkinyĩria andũ othe nĩguo and ũtugi ũcio nĩguo tũtuaga ũrĩa tũhana wa mbere wambaga kwehera that excess struggle ya mũtũrĩre mĩkĩre ya maũndũ ũgeka ũndũ na ũhũthũ gwa kahinda kanini arĩa maiguaga rũthiomi rwa gĩthũngũ you are able to do things with a lot of ease within the shortest time possible that is struggle yeheragio because watho ũrehaga struggle na watho nĩ kũraga ũragaga na ũgatuĩra na watho ndũgakinya andũ kwa Ngai watho ndirauga tũtikathĩkĩre watho no grace igũrũ wa watho watho nĩ tũrĩkũ watho nĩ kuga ndũkaiye nona no amenya watho ũcio he discrepancy tondũ hatirĩ handũ haugĩte ndũkarege kũiywo no we nĩ ũrerwo ndũkaiye rĩu grace ĩ igũrũ grace rĩu you know ekauga atĩrĩrĩ ũngĩnyitwo ũngĩtharia nĩ wĩkĩkĩtie kwĩhia no grace ĩrauga kwĩrirĩria igũrũ so grace igũrũ na nĩkĩo Jeremia ĩrauga nĩngandĩka watho ũyũ kĩhengere kĩa ngoro-inĩ ciao ndũkabatara kũribaga mandĩko ndiagĩrĩirwo nĩ kũiya ũgacokaga atĩ kũrora harĩa thamiri ĩmwe nĩ ĩrĩkuonagia haha ndũkũgera tondũ kũhonoka ndauga ti kũrita nĩguo nĩ gũcemania na hinya wa matu-inĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũgarũraga na ũgacenjia mũndũ nĩguo ũgatiga kwĩhia na ũgatuĩka nginya rũrĩmĩ rwaku nĩ rwatĩmwo ndũĩ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga no mĩtwe yao maciragio ta caita nĩ agũrũki because ũndũ kĩrĩa aragũtengemanĩria hau kĩrĩa kĩhonokaga wa mbere nĩ ngoro gĩkũyũ no kĩage gũtaũka wega ngoro no yetagwo heart na gĩthũngũ tũtirarĩ ũhoro wa heart because heart is an organ thĩinĩ wa mwĩrĩ na mwĩrĩ ndũkĩhonokaga mwĩrĩ ndũhonokaga aca mwĩrĩ nĩ gũtukwo tukagwo gũtukwo nĩ kũneanwo by force wakwa ũkĩrĩ mũhonoku ndũrĩ mũhonoku roho waku nĩguo honokete ti ngoro nĩ roho your spirit nĩyo ĩtuĩkaga quickened because kũhonoka nĩ kũriũkio na Biblia yuga roho wothe wĩhagia nĩ ũgakua that is Ezekiel rĩu koguo rĩ kĩrĩa kĩahonokire thĩinĩ waku ti mwĩrĩ nĩ roho your spirit then naguo meciria rĩ nĩ kũgarũrwo magarũragwo nĩ kiugo kĩa Ngai still mũtwe kana meciria matihonokaga meciria nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ matambire magĩthiaga mũno wĩtĩkio ũkana na kũigua na nĩ kũigua kiugo rĩu meciria macio makagarũrwo nĩgetha mahote kũmenya wendi wa Ngai Romans 12:2 naguo mwĩrĩ nĩ kũheanwo Romans 12:1 arĩ na arĩ ithe witũ tondũ ũrĩa mwaiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ndamũthaitha mũheane mĩĩrĩ yanyu arĩ igongona rĩ muoyo rĩtheru na rĩtĩkĩrĩku koguo no ũheane igongona rĩrĩ rĩkuo tena andũ aingĩ mũno maheanĩte mĩrĩo no nĩ mĩkuo ti theru nĩguo na ti rĩtĩkĩrĩku rĩu Ngai ndarĩ hĩndĩ because one of the reasonable service tũngĩnengerenge igongona rĩrĩa rĩa goro mũno tũngĩnengerenge nĩ mĩĩrĩ itũ there is an altar you before God
no ucio no muthingi twamba kwara because no wega mundu akamenyaga kuhonoka niki ni handa honokire na that does not qualify you kwehia because the greatest battle is in the mind mind yaku yanyitwo migwate rurimi rwaku ni rwathagwo he ciugo utangita mundu koguo ngikaigwa mundu he ciugo aragia uguo niguo hana nona mundu wititwo ni Ngai riu not just a Christian murata wa Ngai so we have Christians so ore ni kuga atiriri hindi yo wetwo na mwatuika aratari ona tondu riu no menya andu aingi menda ku misuse grace riu we ona ndungikuhiriria gukinya ha gwika undu muru wi kunene muno ona ti kwirwo ona ti andu marakwira ni uri iguaga we no cuke ona kwe maundu urikaga na ti moru no kaiguaga tanye kundu ina waka ha handu ngithie uigue ndeto iria irario ona ndukwirwo ni mundu ni kuma uigue biu ni kwehera niguo tondu handu hau ti hega riria Isaiah rerwo come out of them Isaiah chapter 6 na rurimi rwake rukahutio na ikara ria mwangi tondu twi thiini wa thino SYMO na ne kugeria tugeragia ukenia Ngai niguo muratari murata wa Ngai ri ni tofauti na Christian no anyita tondu mundu wetagwo Christian ni mundu wa kwihanania tugithie kamiti kana kodiaga kana maborithi twina ekwirwo nehia na mena maritwa ma Christian twina andu aingi muno mena maritwa ma goro muno ugukora mundu retwo Immaculate eciria mundu cio ni mutheru muno Rosemary ugeciria ni kawa Carlos wata gwiciria ni nyatha Rogi aretwo Mary no weciria ni we nyina wa Jesu na kinya Mary no akora ngui eretwo Mary kwenda ngui ni ciretwo Mary ni ona Patrick ndrakionire mweretwo Patrick eretwo Pati kwa eretwo Pati na Bob hey. So those name doesn't mean that you're a Christian. Yes. I mean, you're a friend of God. They just qualify to become a Christian. Because muithiramu waigua retwa ria gwetuno kumenya that's a Muslim. Abdara. Alhamdulillah. Hotiri mundu wetagwo Abraham ndira icio rege mundu wetagwo Ismail. You see those waigua ukamenya ndwe retwa niri heaga mundu identity. Kamenya mundu ucio no amuhiriga uriku. Very true. So people settle gwiciria no wage aretwa ria Christian uguo ri gukorwo wi Christian ri ndra ku guarantee gukorwo ukika atiriri ugikorwo wina grace ya Ngai ugikorwo wina favor ya Ngai by the way ona no ko we bishop no gathi kwa saitani the gukorwo wi murata na Ngai ni kukura ku guarantee maundu macio mothe God confined with his friend Ngai ni agiaga ndundu na aratake no andu ingi basi ti arata Ngai because the things that people are doing, even bishops, you know, Amos chapter 3 verse 7 erauga gaida rudwagi surely God can never do anything unless he must have revealed to his servant the prophet. When you're a servant of God, we dugata tuagwe tugatira ne Ngai Ngai wiro cio ni mokuhete weke niwe Ngai ukuhete utungata ucio karumia andu Ngai no akuhe utungata kahore andu never ndagikuhe gutiri ona mutongoria wa mbara uria witagwo Mikaeli ndari funjo icio no God sent the Holy Spirit na roho mutheru ni timid roho mutheru otoria mundu rumenyonaga mundu mehana roho mutheru tondu mundu menagikara handu atari thayo mundu akoragwo na roho mutheru ni maraikara no iringi ni ukoraga kihiko-ini ugakora riu circumstances they are forcing you to stay there no akauma riu mundu rume angiremwo ni kuhota kurenga mukahia ri tondu atumia ni magiaga hia angiremwo ni kumurenga ri riu no wetekirire if you can't join them no, but annoy them. Because you can anyita. If you can't join them, annoy them. So you join them. No, if you can't join them, annoy them. Disappoint them. Okay. That's a good one. I'm not join them, but I'm going to annoy them. What do you do when you are stressed? I also stress them to bring balance. I stress others.
Oh, so when you are stressed, you are supposed to stress others. No utugi wa Ngai woka ri ni utoro witu no onekaga kwina grace. Now, what does grace does to us? Grace ri wa bene ndauga ni kuhuthia mwikiro wa maundu. Grace ehutagia nginya rurimi rwaku. Grace irehaga kimera, it brings season in you. Grace irehaga utonga. Tua koboka tamahuti ni utonga, you know, because one of the things that shows God has called you after his grace is divine providence. Divine providence ne kugatiriri toginya weterere payslip toginya kona payslip. And I'm a man of this testimony, because for the last 40 years needed that kona payslip. What? Yes, it has never been. Na jikaraga taka ya kiobathi. This is a thing. Riria ndo maugaga graph ne njore. I would say, and I would tell you SYMO, graph yakwa ni ethiaga guo. Yabatete. And that shows there is grace. So when grace comes, there is acceleration. Okay. Of success. Acceleration of getting to your destiny. So, but the reason, what is the reason? Ukoraga rege, you are a Christian. Na niurahoerwo te wina spirit of stagnation, spirit of sijui gejua sigetoginya rotation. Spirit of delay. So meaning you don't have grace. The grace got tally. Yes. Because we need to teach people to get into the grace. Okay, you there omudu akorogwa na certain measure of faith. Now, let me calm down kidogo. Gwoko kuria gukinyagira Ngai ri ne faith. Sorry? Gwoko kuria gukinyagira Ngai ne faith. Ndugikinyira Ngai na cieko. Oh, okay. So that is the hand that touches God. Faith. Hakuna kitu kingine. Gutire mundu ungikenia Ngai hatari witikio. Okay. Those that come to him must first believe he exists. That is faith. Faith. Yes. And faith is the opposite of fear. No. F-E-A-R. False evidence appearing real. Not faithless. So, nayo guoko kuria gukinyagira andu ri kwa Ngai ri ni grace. Kwa Ngai kuria gukinyagira andu. Guoko kwa mundu kuria gukinyagira. Now you understand, yes. So, when you are a Christian and you are struggling with maudu tamasho, one thing you don't have faith. Yes. Na nikyo grace itagukinyeire. Any. Wow. And the one thing, God can never disperse his grace fully. Atakugulite view. He must own you. Okay. Nona. We must get to a level ya ordinary, a level ya kawaida. They tuetekie guoko kwa Ngai. Kuria kuoyaga andu. Lewe muro ile itora inile guoko kwa Ngai kwewera ine. Maundu megekaga. That is talking about grace. And grace, when grace speaks in your life, the other speakers become noise makers. Okay. Grace, don't joke with grace. Grace etumaga ogie no hiki, wikio hiki utakombete mbia. Mundu no kombe mbeca kio hiki. Ni andu ingi magikombaga. Am I mad? Handu hagwa kagari uri ndege maruni ni ulimu. Kare oginya mwikio hiki. Nona? Utugi wa Ngai turathi horo waguo ri. Ni wa kurehe utonga. And people don't understand what riches is. Kuyamurira Ngai na kuiganona kiria wina kio ni utonga. People are competing. Andu ngo sidana marasindana. Ona kaingia andu riri. Andu kiria mekite ni misuse grace. Yes. Because ni koraga mundu tondu ruwe no amenya we Christian, you are going for fasting. Ni wathinga riu ni uraikara uguo. Riu nginya ni uikara uguo grace we gukore nginya nyumba. Ugatindaga kanitha. Grace in the season, no? Let also be very careful. Oh, it is seasonal. It is also the season, no? Okay. I remember my very dear brother Bishop Aruma Swanderi. Ajiriria atiriri hindi imwe ngihunjia Kirinyaga Road. Akijira muhunjia. Grace ino wina yo ri. Mihuthire wega. Okay. Inu SYMO ni ndatonyaga thoko. Ngari yakwa ikaihũrio nyanya buti ikaihũrio itũngũrũ buti. We did not struggle. Grace yokaga na favor. Grace, now you are talking. When you have grace, there is favor of God over you. Na grace re neo etumaga. You cannot sail in my grace. Nona.
You must identify mundu cio we no tugi wa Ngai umunyite. That's why we have the prophet of God. When the Lord says, do no harm to my prophet, do no harm, because they had a special grace. Ngai ikurugetia ni undu wao. Nuona ciana vile da cia thie gwethania ni ndoro thiini wa 1 King chapter 4 verse 38 41. Omwe wa shothia kiona nyongo ina gikuo agikayuruka ndungate kirugama ikioya mutu ni kiugo kia Ngai na aikia mutu thiini mation gikuo gikirugama. So what is that? Elisha had the grace. Nona we talk about the Sunamite woman riria mundu wa Ngai atonyire akimuhe kamugate. Don't just give bread to anybody. Witu hui turetha utuhe migate tugie kahinya kanini tukuri. Don't go feeding every dog. And then he go gwaku tondu no thomete vandiko has king ate he mundu wa erire atugire age. No he na irio kumania ndagikeo uturi oraragira. Yes. What? Look, identify mundu ina grace. That is now the work. One day gehujia handu hegwe Kiambu dathiana motorbike enduro 175 dathi ndarugamia nduthie ori ni ndakuaga makuo ngahana tani mitumba ndirendia mutumia umwe ri he kibati ndonire tona ndeigite thungura ngimwira ngimuthaitha he kibati kiriku kiu mutumia ucio andorire akinjira ndawe ndakuhe tondu kwina utugi wa Ngai iguru riaku na ni ugatonga ningeraga hau ngaga mutumia ucio. Okay. Mutumia ucio he kindu ndire thiini wako. No igo ndirahoya ibati ikuru. Andeithie na ibati riu. Niguo. You can rona. Today do you think I can do that? No. Na tigwitia. You see? Nima. Utugire utugi wa Ngai ri. Niguo ututuaga ciana cia Ngai. The big distinction between andu aria mara struggle. And when God decides to bless you because no we take it to wake. Ako blessaga haters. You know haters. Haters adora maguthuire. Na kure ndu SYMO maguthuire na ndore yaga kwa ndore wa bare ciao matiko wega. No ni moyo na matiko. No ni ona no ma predict yo kari akirocio. Haters they monitor you. Monitoring demons. They are now people. Haters. Makajiriria gugwika stock taking. Araingiriro riu moro to FM. Muthenya ungi ndiamonete mena SYMO. Riu ni acenjania ngari. These are people mena kakara marahura na SYMO. Dikadona. Do this kind of nonsense. How do you follow mundu mugima? Na ti mwana waku ciarite. Mundu mwacemania nake amerete magego na makauma. This morning na ndakurehere grace. Ndakurehere no grace ndakurehere. Ndakurehere ngeithi cia riri cia my lovely daughter. Yeah, ureteje nake. Okay. Eko njiraga atiriri. You know that there's a special grace over your life. You know Nona. You know when the grace of God comes in you, he pays the bill. Yes. Nona. Na my daughter kwaragia na kimwana kimwe kire kire theology. Kimwana kigikwendaga riri. My daughter amo introduce kuri nie. Ate ne areka theology na ne nyonaga ngihutia thoko. Okay. Riu ni araigua uria Ngai akinjoete na akandathima. My daughter just told this man, no my tondu ekuragia riu ri ndimwethete thoko ndiramwa. Aya. Aragwetha thoko. Aja thoko. Nake. Atiriri. My church now is an international. Yeah? Awethaga thoko. You know the other day he slept in German. Kemara yugeze kiriyo because my daughter we get around to speak atiriri. Nani no gugenganire na guthomithia ru ndathomithia CRI. Udai uri atiriri. Kingiro kiubere thoko ikahunjia ri. No nginya ki. By the way you see ona rengi andu nima mistake ugakora atiriri. Taru we ungitara uri uhurite ime kuma kwa. Ni mundu tari wona agetura kandu wake kunjambia na kunuma akiri othekire. You have a struggle sirio gereire ugakinya hau. Ciande ici ni nguite speaker maboxi marito ndiranirira ukirire kiambe githige kahunjie thoko.
my brother nginya kundu kaheo ritwa wi muguruki ndamenya gathabari I know you are able to reason it nona gathabari by the ungirwo yo ni okori ya ngai ndungienda by the way wabe uhe revelation wabe unesiriri ngugerera undu uyu wothe no gendi kwenda muthenya mwe ndaheirwo ngari ne murwa itho itu yari worth 90,000 by then kuheo uguo free na mashabiki ne mnapeananga ngari kwani amunionanga abothikiririe ngari undaikara thiri gwiciria horo wayo ri kaba kumigura ukira thogoro ria ndihite kuceria bio uri ugunira ithi because it is actually it costed my life, it cost your life kumbera guthi kuhunjia na nikio andu reke ngwire tige guthaka na mundu rahunjia ona mess you know the thing is na ndirahe andu license ma mess. The thing is gaida roga mahetia mandungata ciake aroraga maguta no ngithaka na father wikite seminary miake yo yothe thaka nake uguo ona ndakikwareria muno uri muhete wira ucio no gukwanura no ngoga ne misuse aka kaundu kau muno no whether you misuse or you aka kaundu ko mutikorota maguta nawe ri nawe ndui ni ugucirithio ne ngai ini ndui hena itwiro but I'm bringing the larger picture andu matige familiarity ne kumenyera kumenyerana let us fear God. Let us know atende kuri andu thi no ngai yaigite mena a very special grace kuri muiritu wa wira ngiuka ti muhunjia ni muiritu wa wira he no tugie naguo ni tondu wake nikio mwana waku atarwaraga ande kuri ngiuka mwana arware eni ni tondu wa muiritu cio wa wira nikio mucie waku uturaga wi mutheru nona tondu kuri nao matumagwo makasainwo mena ngoma oka kuruta wira kundu gutarari ngi ugakora ni kwagiangi na tigiko ngi ni agent citumagwo cirehe mirimu what ngi ngi are not gutire ngi njega wetha ni kanini kana ngi ni ngi tondu ile ya giko ngi kwanza icaragia andu ekironda na kioro gitijaga gitijaga na citiendete kioro kiumo kiendete kioro gitendera ndaki ndari gwitana cietanaga ni totality gutire ngi njega okay ni kiore waigua ati ngi heaga mundu tutigagathiririe ngi atiri ngi tijaga ora niguo ni kuri andu meroho wa ngi ngi kaingi ni ihuthekaga ni arogi ni maciendete muno ciaki ndui ni my agent ndui matumwo matware ndairia ni megukinyia na rua kai kame moru ate ni oru ndui gitijaga ndukanende ona hanini guikania nangi mutumia ndahoire wacamurire kana ka muikamba muikamba ucio akimwira ni ukunyona ukumenya ndi muikamba and these are things that people do maekaga andu muri mundu ucio anjiriirie kubuatagwo ni ngi na ni mwarimu agithomithia ngita-inĩ ikabanga raini na tongi flies nyingĩ nĩ itumagwo ku represent it's actually witchcraft of the highest order for real yes for real na nĩkĩo ũrona nginya ahundi marumaga Jesu makamwĩra araigata ngoma na wa Beelzebuli those nĩ ndaimono ya ciangi then nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ nginya nyenje nyenje matenge ndacemanitie nayo haha nja nyenje magĩrĩirwo nĩ iciaraga millions and millions of matumbi nyenje ti kĩndũ kĩega na they also represent poverty nyenje ti njega nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩ ciũkaga kũndũ kwĩ irio no we you must choose kana gũikania na nyenje kana gĩthame cikara gĩthame na ndũkũnjiguithia nĩ ũrugarĩ no we nyenje they are also agent and they are monitoring spirits kinya nyenje nyenje ti njega wagĩrĩirwo gũcieheria na kũrĩ citakuaga itikuaga ona wacihũra ndawa gĩthame kũu na kũngĩ ũrabatara ũtugi wa Ngai tu o andũ aya rĩngĩ ũthũire andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ mahetwo he mũthigari ikũgweta rĩtwa rĩake mũthigari ũcio no nĩ twacemanirie nake handũ akĩnjĩra ndĩmũhoere agĩe promotion akĩhingũra kĩrĩa box yake rĩ kabĩa gagĩcomoka kabĩa kanini mũno na akĩnjĩra kau gatũraga hau na nĩ gaki nĩkĩ geka hau ndagĩka igate kau gakĩrĩko kagatũmirwo kamũthĩnagia mbĩa
they are also agents. Na ni akaigataga gatiramu igua ndugite bagi iyo riria onakite no ge kumuona no ge gucaria we njira ya kumuona we riu kau ni gakumuoha ona na riria twahoire mbio igithie muraithe witu cio akigia promotion what na muhiki wa muohete ati mbeca aheagwo aheagwo musaro go muhiki ucio acifuracete acioete aromene mo agatiganiria family yake ino muthigari ucio ariraga aganjira we ni mtumishi wa Mungu na Mungu akuweke miaka mingi sana ona ndio twathiete kundu gugwitwo Nairobi area ndina gacira karito muno gacira kega koru cira koru muno tikega kau no ne kabundithirie maundu maingi muno nie gutwara mutungatiri twari rwigwa mundu agitwo pastor nota gucuherera hiti kigwathie mutungatiri wena giko giko maikara giko-ini ekunjira atiriri ndimutware kwao ndio ndari na pujut oyo ndahetwo riu ndarakenda gwithonora na nie ngathiririe na ndinde mukuwe na pujut twathie kwao ri twakorire ni makwari na igongona no ndiamenyire gwi kundu kungiathiete mageka vituko na muiritu mucii kwene vituko iriko na kwina kamera kugeithania makageithania ngeithi cia andu agima makageithania ciugo-ini ciene ciugo ciugo-ini ciene ene muhunjia kakire na dress pero hana nduire ure no ko wi muhunjia itaitu we ndario we wi socio waka he tofauti ya socio waka na mundu mwite ni ngai ciugo-ini cia ciugo-ini ona environment ni kire njuru wa wira ri niwe waheanire ndeto iriko akiuri ucio uga ni muhunjia na ndona magika ati mwene akirakara muno no arakara ri atindikire pastor cio wa CID na wekorwo ni ciro tari mwega agikigirwo riu ni ndoka riri gutuika witness ati ni mani ndamuonire ndamukuire na kuaga kiu na ndathire Tuesday na Friday kuma Limuru every Tuesday ku report na ga charge sheet kandikitwo threatening to kill riu nie wathirete niyo nduire uri kwa fabricate ro kiundu one thing I would tell you thigari cia Kenya ri ingikunyitana mandiko ni marauga oiguane na mundu ucio guthitangitwo kana gutwara igoti-ini else ni ukuruta mbia bikano nanyita kira ndirauga riu maundu macio mothe ma riu ri mundu uyu ni mutumia makoretwo me ndugu nake na ndanakwira kaingi na kaingi SYMO mutumia mungihitania nake ndukanacoke gwake mungihitania nake maundu maria angigwika na saitani no ikare thi kwandika noti tonda moy muhunjio mari ndugu na mutumia uriku niguo ndacoka kumenya rita mutumia uyu ri ari wa guku aronanira nake kana ni gwake acera acera gwake kuhana tari kumuthirikia actually came to know ni kuhana tari kumuthirikia na muhiki ungi we uka kumuonia we ri ni innocent and I told you ndukanagerie gukicingi ya mini njuki ona egu no igakuratha wegero bwaro tikuaga riu angiko kwi mundu mwari relationship nake ndukanathie kuri we never go back never ona ngigagwita uke sapa ete tari ati he girlfriend wari nayo akwire nyina ithama maina ndukite here nyina maina ndimuthore nyina maina meke ati ni sapa muthie muka we ndu ni kuri andu akiguthino ndorire ex yako mutumia wako ni tonda na uru aguthi kumufidi maundu moru tika kumufidi ora no amurage kai by the way nitakuhoya kirira kwi Herode no imurage we raithi muno tata we mwanake umwe ukona mwanake kundu ahikania agakora airitu gutire mwanake airitu acio ni mekuo na nio matigirwo mugunda niki ni ithe riu mwanake uyu mukakua ri agatuika ati no acaragie investor wa guthi guteithia kuria agoranite uria kuri mari investor arikaga nigetha makaganaga mbia mundu ucio ngimwita atia eti mundu mukigu ndika no nyito horo ucio niguo we wagorana kundu kuu wagorana ri ene kuo kana aciari magakua imatiatiga property no uthie kuo kubangaga maundu kuu kari gwitu katakire gwa gwitu iruna wi muceji ni kuri andu akiguthino na muno SYMO ungikona muhunjia wendete mai muno
Mundu very smart. Oh, gwithamba. Kwanza wagira mafuta six pack. Na tuthuti tukire. Tuthuti twiho. Tukire turakahwa. Hindi ciothe nginya botai tarathie na tuteru. Kaingĩ acio makona uthenge wa iguru muno. Ndukaentertain mundu ta ucio na tu spray. Okay, acerere mukangu. Ti uguo excessive. Oh, okay. Excessive. Na clarify muhujia. Ati okay, acerere mutumia waku. Ndwimenye muno, ndwimenye. Noka utari kuo. Atera gyo guna tumi wandu tuhana uguo na titwa githomo. Sugar son. Oguragira. You know I'm a man of God. Okay, you hate your good. Asa. Niarenda kwa anoint nyumba. He maudu na ndenyona tari these are demons. Kana mundu mioko gena ndonyi haha na igego umore ho witagwa thia. Mapengo. Etagwa na thenya. Mundu mewe na thenya. Na ni muhujia. Chunga sana. Azoke akora mutherere wiguru biu. Ndena ndonyi. Joka iria makona cia ciguru. Na ni ara jaga swire uguo gakahako chemical. Undu kahakagwo. Ndikana wona gakoma uguo. Actually SYMO oko kuri kindu Ngai mwathani athuire. Ni athuire utharia na njira nene muno. Tondu utharia ni gikuo. Nona? Ezekiel 20 yugaga ati Ngai onaga utharia we magigi ta mutumia wena kahinda. Mutumia na kahinda ona rume makiri ngoma ati ni ukuoya mutumia na kahinda ugathi nake matagitigagira ndu icio ni shaitani wina cio actually nginya ni kuri mugaga atiriri ni arenda gukinya kuuthe na kanwa ahana uguo riu iyo ni witchcraft iyo itagwo witchcraft ni witchcraft ni fetish ona ko dina menya kiroro manyambo na menya kiria woga muthuru we haha na tihana nei ari mutongo muno bathi cia farashi ari nyingi muno ciake muka oire driving license yake akihaka kahinda mundu ucio athineire hau aumagira para akauga mutumia ena kahinda riu to andu tuhunjagia haha tukera andu memenyerere mutumia no ahunjie ni atikiritwe ahunjie ati handu agiritwe tona mutumia uria watumirwo auge ukaimwone mundu wamenya that was an evangelist nona no gutungatama utungatirwo ni mutumia kuigirire moko taru kuruta magongona urite biu uguo riu njuri atiriri taru urite biu na nie ndikumaka kumenwo because this is the truth even kuragura ame kuria gwikate ruracio ati atumie ni wathuri ruracio ni mahau hatingikate iriu athuri mao gikate ama tari tondu ringi taru nginya uguo mutumia ringi mundu ena mweri ni ukora muthuri aikaraga kunene na heo off ya thiku ithatu agoka agakora mutumia hana uguo kauga ndigitiga haya ndidaheirwo he mundu wanjiririe atiriri anga nitwekite topic ino ringi akenjira okire guku Kenya ni mundu rume wina nja oka guku Kenya ri akimit mwiritu fulani amu mitire is this a true story na makigia ndugu riu thiku ciake ni cia kuhiriria cia gucoka riu haha aracokera no amenya nira kienda gutiga amak territory agikora mwiritu hana uguo na ihu ena kahinda no riu ri ndangithie na ndangitiga mundu tocio no atwirwo ndeto ingi ni ndito SYMO ndeto ingi ni ndito no venye acoka ri agurikare meri iganona what am I going to do tondu ng'aragu ino haha ari ekuhuna mieri yo yothe rikave mundu mangi ni childish actually no na riu ni mindset actually this mindset okay no ngena mutumia no renda kurutithia igongona riu ena kahinda ri to mundu mwega okay to mundu mwega ti mutheru no igwa Jehova Ngai kwanza aragerekania utharia okay no ndu ucio mutumia wina kahinda Ezekiel 20 it's quite sad na ni kindu gikuo ndui kahinda ndui niki kahinda itithakame ni itumbe ria kwa
So it's a dead thing. Kindu kiuru gukira kihuno. Aya. Kiuru gukira mundu mukuo. Ndui mundu mukuo ne thahu. Ndui andu matimenya ni kuri indo ci thahu mbere ya Ngai. Kindu gikuo gi thahu. Nona? Kahinda ni thahu. Thahu. Mundurume areketie kunina bata wake. Maundu ma Ezekiel 15, uthome 15 na 17. No oreketie no agirwo gwithamba. Ni ugu. To no andu matithambaga maugaga atiriri. I want to ndenda tutindanie nawe muthenya mugima. That's why ugithi kuruta igongona ri ringie kwa murandu kuhoera andu kuingiria andu wira-ini kumabatiria kunyithania kihiko uthikana ndungika riu maundu macio ndungika we mundu rume ndwagirirwo andu magikaga ni kurigwo guku ni kurigwo kunene wa mbere nginya hinya nduri worwo nde hinya. Okay. Hau ni hari thia gukumba ndai mundu cigakuria we igakwanura irage kumenya because these things are spiritual. Na nikio guthaka na muhunjia ni ukuhurwo ni Ngai muhunjia we serious witetwo ni Ngai ni wana ni kwima gukorwo we muhunjia ri ni kwinyerekia mundu akoragwo we imite haya guria tiriri is a denial but as a bishop as a counselor na nikiuria ndoririo ndocire kukwandikira message ngendigere nakio aza tabale de nore tuga tutarane niguo tiga kumaka don't muthuri tare muthuri ni agereirwo mutumia wake guthie kuria thina kanwa oral sex as a Christian as a ndu maundu macio na unduire Ngai ni atukanetie ni mothungu no thungu ti Ngai uthungu ni Saitani actually andu aingi matire mamenya gukorwo we Europe ni hakui muno na kwa Saitani. What do you mean? Yes, that's what I'm telling you. Kanua ni kare kiria kagerirwo kare irio ni kuri mirimu yukaga na kanua. It's not even hygiene. Riu maundu macio mekagwo ni riri ni andu aria perverse andu aria aganu. That is part of romance. No way. This is not acceptable as a Christian. I would not teach people. How do kwanza nikutinia party yo ndimikire Facebook na ni kuhurwo na mahiga muno oria marienda I'm ready ya kamera indi kare ni wa mbere ona Stefano enda horirwo ngwetawaririe kamera ino direct we ndo ciugo ti wega maundu macio ti mega ni urathoni na ti unduire na ti ukristiano. It's not even hygiene to do that. Do for prayer mu Cristiano ni iriku for prayer mu Cristiano saivo tore bwega we no kuri tukimenye atiriri tondu tari uri umenye gwi couple gwi ndu marahikanirie na ringi no na mundu cio ndaro uguo ni uri ni we mwira ati uhetwo moko maku ni make no moko make mandu agetwe makome very rough no akugeithia uigwe tareke kunyambara gya kuhutia kunyita ndira tutagatukania kiria topic ino na Christianity ngusire ni gathie dipa moko marute wira moko marute wira yo na maguru kwa kara kanini kuhutia kaigua githinya kona kiuga okay kiria maybe get recommend kuonga mutumia nyondo timehia. Okay. It's wita pastor. We pastor. Giko kiugo gikari nduri pastor. We muthuri. Ndugitoro ruthingu hari. We muthuri hau pastor hatiri. Turuga mukaguo. Mutumia yako. But you need to do it decently. Na nikio kufatara. Decent ginya uri gutara decent. Ne hafataraga. Fatara ndugika maundu tamacio ndugika mbere ya ciana. Ndiuga mbere ya ciana. Ndugika kanyumba ge single, ona. No wagirwo kuhura umara na mukaguo na muthuri wako wega biu no wagirirwo na no na maundu macio urauga ati mega no part ya umara na mutumia wako asa riu that extreme. Okay, you don't go to that extreme. Mutumia riu no eke uguo well kureto makenaga watu maiguaga wega no ti wega. It's not fine ti wega reke dikireriri ke o mundu hau dikuga ni kanasa to kuria rume makenaga
arume no magĩkenire gũkĩra atumia. Then SYMO nĩ kwa andwara. Then this Christianity is biased. No rĩrĩ, but ndirikana hĩndĩ ĩmwe Kamaroro huruka handũ hega thiĩte kwĩtua hau atĩ nĩ ngwaria ta mũtarani. Ndeto icio nĩ tũtigĩre rĩrĩ Gertrude Mungai nĩo maragia ndeto icio. No, but you see, taru he mutumia wanjĩrire atĩrĩrĩ na maũndũ mamwe andũ nĩ magaga kwaria, but nĩ kũrĩ andũ mahikĩte na mahikĩire kanitha-inĩ, but they are suffering. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, SYMO, muthuri waku no akũrape? Sasa alikuwa ananiuliza hiyo swali. I was a bit confused, but it is possible. Tondũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa athiĩ rĩngĩ na mutumia wake ndarenda rĩ, ndamũnyita kĩa hinya. Another thing no nĩ ngwenda rĩu ũgĩtarĩrie. Mutumia ũngĩ akĩhũrĩra na nĩ mutumia mũkũrũ tondũ nĩ twacemanirie rĩu nginya ngĩrigwo ũrĩa ngũmũtara. Akĩnjĩra niĩ ndĩ mũkristiano na muthuri wakwa rĩ he gakundi makoragwo nako na ngwĩciria nĩko karamũthũkia, but all of a sudden okire akĩnjĩra rĩu we arenda tuonanage na njĩra ya thutha. Na tondũ rĩu niĩ ndĩ ta Christian ndingĩrega na ndirenda gũthũkia kĩhiko gĩakwa. Nĩ mutumia mũgima wĩna ciana. Na kuma hĩndĩ ĩyo anjĩrire ndarega, I have did almost 1 year. Tutarĩ rĩu tũtikomaga rumu ĩmwe. What am I going to do? Rĩu maũndũ macio timetĩkĩria Bible-inĩ. Na rĩu andũ mangĩraga kwarĩrio maũndũ macio rĩ ti mega. Makũiguĩra kũ? Ti mega na nĩ rĩrĩ nĩ kũririkana rĩrĩ couple ndacemanĩtie nao mũthuri nĩ araigua mũtumia wake nĩ aranunga. Sau ũkĩmwĩra angĩmwĩra nĩ kũrehe mbara. Ũgwĩka atĩa? Nĩ kũrehe mbara biũ. No mũtumia rĩ ndũĩ nĩ ta kũmenyera aramenyera. Ona kũrĩ mendaga mũnungĩre wĩho. Kununga ta rĩu nja thigino nĩ rĩu no ndũrũme anunga tondũ ndĩrathambia. Na ndũkũ that is I think no ũkorwo wĩna rĩ. Rĩu mũthuri athiĩ ho aumaga akaigua kũ faint. Nĩ maũndũ marĩ mo maingataga arũme. Wene ranunga. Aya no ngwĩciria atĩrĩrĩ there is a nĩ kũrĩ njĩra njega ũngĩra mũndũ nayo. Korwo biũ nĩ wendete mũndũ rĩ o njĩra o yothe ũngiuga rĩ o kana njega mũtumia waku ndangĩgũcokeria ũrĩa kwagĩrĩire. No ngĩka atĩa? You know what happens? Nĩho rĩrĩ nĩho mũndũ abatara magathiĩ kwĩ mũtarani nĩgetha mũkarĩrio. Okay. Tondũ ta rĩu ngũririkana ndoririe mũtumia ũkĩruga irio rĩ nyonungagĩra. Ũkaigua kaikĩre nungu. To mũndũ nĩ ikagia karo kanungĩra kana nja mũcumbe. Ona ũkaigua ka kĩhiko kĩu kĩahoneire hau. Kĩahoneire hau. Hau. Aya. I'm telling you. Mutumia akanungĩra. Nĩ atumia ya tungu rĩ sorry na tiko profile rĩ. Aingĩ haingĩ nĩ akoragwo ĩthĩ mũno. Mangĩaga gũthera tondũ ndahotaga gwĩkinyĩra. Nona ndĩyo na nĩ harĩ ũrĩa mũndũ egũthiĩ nginya bata ũgacokia gĩko na rũgongo. Na ndeto ici tondũ mauga nĩ ciĩra ũrathona matiendaga kwĩrwo. Nĩ tũraciaria. Na ti kindly mũgũrage wipes nĩ kũrĩ kĩrĩa disposable wipes iria ũngĩikia kĩoro no ũhote gũ flash. Nĩ rĩu rĩ Mr. tũmĩte rĩrĩ kĩrĩa gĩgatagatĩ ka magũrũ ma mũtumia rĩ tũmĩte Miss Victoria. Na kĩrĩa gĩgatagatĩ ka magũrũ ma mũndũ me Victor. Rĩu rĩ Victoria no atũrie mũciĩ ũcio wĩna gĩkeno. Victoria. Na no ũtũrie na kĩeha. To mũtumia angĩharũkwo nĩ ngoma anjĩrĩrie kũ punish mũthuri. Ona amwe mekaga ũguo deliberate. Aka make sure ndegwĩthamba. Thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ. Nĩgetha mũthuri aboeke. Na mũthuri o banane baba njũru. You know some of the thing gĩtũmaga mũndũrũme aume nja ya kĩhiko athiĩ kũndũ kũngĩ. Tondũ kũrĩa athiĩ nĩ arakora kũndũ kũu rĩ nĩ gũtheru. Nĩ gĩko. Gĩko ti kĩega. Na gĩko nĩ ũrogi. Ũngĩtũma mũciĩ ũcio ũthire na ũthire biũ. Gĩko no gĩcũgĩre oi ndeto icio ti njega tũraria no nĩ njega tondũ rĩrĩ arĩ o mũndũ gũteithĩka. Ndeto icio ngĩarĩria kũ? Ndũngĩarĩria kanitha? Nĩguo. Ndũngĩarĩria ũngĩthiĩ rĩngĩ ona kũndũ kũngĩ TV mainstream ndũngĩhota. Ona arũmetwo wega kũrĩ matethambaga. Nĩ kũrĩ gĩko. Kũrĩ megĩko. Kũrĩ megĩko biũ. Ũrakora mũndũrũme nginya aruta rĩngĩ kĩratũ.
na rĩngĩ na arenda gũkici na magego maranunga nderega gwĩthamba ta mũthuru sewage nona arafu athiĩ korora ndarejete nginya njuĩrĩ cia gũkũ nginya ciana hoiti o mũndũ na rĩu rĩ o mũndũ nĩenda gũthera na gũtirĩ gĩko kĩũru ta kĩa mũtumia rĩu no ũguo tũuga that is now extreme mũtumia ona gũtirĩ mũtumia wothe wagĩrĩirwo kũbundithio gũthera it should be inside her okay nona and no rĩu rĩ no ũkore mũndũ very very smart very smart akĩonekana mbere ya andũ no nĩ gĩko no kĩrĩa rĩ ta rĩu no ndikĩo kana niĩ ndigwenda kwaria atumia matikambie kũnuma we arie tondũ nĩwe kĩrĩa gũtirĩ mũndũ wetĩkĩrĩte ũkorwo na gĩko nĩma but it comes the worst rĩrĩa mũtumia areka atĩa agakorwo ndarahota kũ keep hygiene o ta ũrĩa njohi ya mũndũrũme ti njongi mũno ta mũtumia akĩnyua njohi it's so ugly kwanza akũrĩo ĩtiguo ĩni agĩtũgũga nĩ kĩndũ gĩcongi mũno ũcemania na mũtumia agĩtũgũga bara nĩguo nĩ mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ na moko arũme kaingĩ ona tũtimenyanagia mũciĩ ũgĩakwo nĩguo so we no nginya tũgĩe na discipline ya mĩciĩ tondũ mũthuri ndũngĩmũhe kĩhonoko tondũ wĩ mũhonoku atĩ ũmũthomagĩre verse na nĩho rĩu ona Paũlũ akinyire handũ akiuga mũtikaimanage tondũ rĩu tiga gĩko nginya kũimana kũrĩ makinyaga handũ ona ta kũimwo no nĩ araheo no ta nĩ ta kũherithio araherithio no rĩu no na rĩu nginya hau hako kũimana it depends na moods because it's mindset kĩhiko gĩtiĩgeragio nĩ mindset ndeto ici ciingĩrana atĩa nĩkĩ tũrarĩrĩria kwanza rĩu tũrarĩrĩria kĩhiko rĩu ciokire kuma harĩa kwaragia ũhoro wa mweri ũguo tuoka ũguo nĩho twa divert ndona nĩ wandukania na ndiuma prepared rĩu ĩyo nĩ ndaga mũndũ agakorwo na mahanjam tukamĩaria next time lakini mahaba ni kitu mzuri katika ndoa mahaba yetako mahaba mapenzi ni mahaba ni kitu mzuri sana katika ndoa tondũ ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri very true tarĩu no ũngĩtũria andũ mokaga gwaku na nĩ gacingo room rĩ hakuna starehe rĩu mũthuri ndangĩhota gwĩka ũndũ ũcio ndari ũndũ ũngĩka atĩa ũkiuma ũgakoraga he mũndũ ũkomete mũrango-inĩ na nĩ ũgayanĩtie rĩu mũtumia nĩwe mũgĩ wagĩrĩirwo kũingata andũ acio macoke kwao mũtingaga kĩhiko hau nĩ haritũ sometimes nĩ wega na nĩ ngwenda wĩrage nyina ya maina mũgatiga ciana mũgathiĩ ona nja nĩ twĩkaga ũguo it's very very important nĩgetha mũkagĩa na ona mũtingĩboana by the way acha mũtingĩboana rĩu no rĩu wakĩmũmenyerio nyũmba nĩ mũkũhĩtania nĩ mũgũikara mũkĩhĩtanagia nĩguo na marriage rĩ nĩ gũkĩrĩmĩrwo ĩkĩrĩmagĩrwo tondũ ũngĩakũrĩmĩra marriage gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩkĩrĩmĩra nĩguo etwo mũndũ ndĩrekanga haha ndũkaũrie ta ndakendate raini nĩ ndĩrahota gũcoordinate you can multitask no problem rĩu rĩ mũno ngwendaga tũnyitie ũhoro wa witchcraft tũramĩgerera na kando indo iria cimanifestaga kwĩ witchcraft ona gĩko kĩu ũrona tondũ witchcraft ĩrĩa igũrũ mũno rĩ nĩ ya kahinda na rĩu nĩkĩ andũ acio witchcraft mendete gĩko nĩkĩ arogi mendete gĩko ũguo ndũĩ rĩu ũrĩa gũthira indo weird ũrĩa ngũkwĩrĩte ũgathiĩ ũkaheo ngakĩmbu daimono icio ithiraivaga gĩko-inĩ rĩu no wone ũtũmĩirwo gĩko gĩkĩrapĩtwo ũgakĩga nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ ona manyua njohi ũgakora thorwarĩ ĩna kahinda yohetwo rĩu ndũngĩmenya no yohetwo ĩna kahinda kwanza andũ arĩa manyuaga rĩrĩ ĩtagwo atĩa chang'a yes ũkanagwo gakĩga kana na kũndũ kauma ona he mũtumia njiguaga gĩthũrai wendagia kahũa gaitirwo gagĩkorwo thũrwarĩ ĩni ona mĩciĩ mĩingĩ athuri nĩ magagwo na njĩra ĩyo na nĩ makaga no kĩrĩa these things are correct ona biacara wakora mũndũ tarĩu nona atumia airĩtu aya matarĩ na ũgĩ me college maroya sanitary pad magacite dustbin-inĩ ũngĩmĩtwara kũrĩ irogotagwo you dispose them irogotagwo and you know that is your point of contact akĩrĩ gĩcokora gĩatongire mũno kĩhetwo wĩra ũcio nĩ andũ kuma Nigeria ĩni ĩkĩrwo o pad kĩrĩgũragĩrwo 2,000 kĩarogota ciothe those are sacrifices ciathiĩ kũmĩkwo nona rĩu sacrifices icio rĩ andũ aya nĩ magaciara
aya tiki orona ire twikimena roho matigo ciara riu tigara maruga me guciara twire ta thungu riginya guciara no generation itu kwanza moga marenda ciana igiri riu matirenda riu mundu wathi woherwo kahinda gake these things has been there time immemorial tona kuria cũcũ akũrũ marĩ ohegereru muno ũrĩa mekuoha mũirĩtu agetia thũrũarĩ yake ndĩrenda gũthiĩ kiriniki na gathũrũarĩ gaku karĩa ka pink agathiĩ nako twekire ndũgaciara ndingĩmĩoya ndingĩmĩenda nona ona gwĩkĩranĩra nguo cia thĩinĩ akĩrĩ mũgiro mũnene mũno mũndũ no akũnage tu na gũkũhe nguo wĩkĩre no rĩu na nguo cia thĩinĩ kaba ndũikare ũguo ona nĩ yake mũrekĩranĩra ciake because witchcraft operate where there is a point of contact ndũngĩrogwo ũguo no tikane gũkĩrĩ ũrogi wa gũikio na rũhuho ũgakoka kĩhutia rũthingo wathi rũthingo-inĩ rũu ũgaĩkora so ndingĩenda twendie guoya tondũ ithuĩ tũtũrana guoya but these things are there nĩ kũrĩ nginya witchcraft ũngĩikĩrio na kũgeithio tu ũtera-inĩ na rĩu ya maĩ ekĩrwo maĩ ũgakorogerwo kaingĩ ĩno ĩkoragwo ĩhutanĩtie nginya na mathugumo ũgekĩrwo mathugumo na ya irio irio njua andũ nĩ marugagĩrwo to minced meat ũkarugĩrwo kaini gakambĩkĩtwo gakaigwo na kũu gwa nyina witũ thikũ ta ithatũ na rĩu tondũ wĩ kũu na nĩ ũrenda kuonania andũ makagarĩ ona waigua ĩkĩnunga gĩkĩragwo spices ndũngĩigua ona itumbĩ rĩkahũrwo mix na tũmai ũrĩa ũkũigua ĩkorogetwo kwanza mũruke wa itumbĩ na kĩrĩa andũ no wigue spices ndũngĩigua yara mĩingĩ marogirwo tene no rugirwo ĩrĩa scrambled ndũngĩmenya ĩkĩrwo to spices ĩni akĩrĩ guo rĩkagwo ĩyo cirigani o mũreti ũrarĩa ũkohwo nĩ ũkohwo biũ wohwo na nda ĩyo na thithino yaku ũreciria mũndũ ũcio akwendete mũno gũtirĩ mũmaraya ũtathiaga kwa mũrogi they are all experts tondũ rĩrĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno hunting gũcaria mũndũ na mũndũ wĩ gwake no nginya onagwo thithino weko oyo ũguo ĩgaikio handũ kadedicate koguo aingĩ amatekaga nĩ mameka sure nĩ mathiĩ kwĩ mũganga no ngarĩa thaka rĩu no ngarĩa thaka wĩra ũcio nĩ mũritũ mũno ti wĩra mũhũthũ koguo nĩgetha ũnyiti client wĩna mbeca na wĩna indo rĩ na moyo go sport mũndũ ena mbia ni mũno matihĩtagia target nĩ harĩa yes so nĩ ũkũnagwo ona hinya waku ũcio wauma ũgeciria ũcio ti mwarĩ wa nyũkwa ekuoya ũguo kĩu ahũthĩra ĩtagwo condom ũmũnengere agate ndateaga ekuohohaga agatwara we nĩ ũgaciara so it's very dangerous kei tũhonokia andũ aitũ wanyita ĩyo na mata ĩni ũkĩrwo tue mata maku maki mundu ucio na tirabua rĩrĩ aragũtuithia mata tekekera mata maku haha akoya ĩni mũndũ angiuga njĩkĩre mata that is too much no nĩ wĩ upumbavu-inĩ wa tene kwendwo nĩ ũgwĩka maũndũ macio na mbica wonaga andũ mekithĩtie profile ũguo na mbica ciao ũguo rĩ igĩthecagwo but you know ndirendia guoya nĩ mbica citũ ciorova nĩ wũru ndarigwo rĩu ta ciakwa na cihũire rĩu nĩ kũhoya Ngai mona ndiakwĩrire ndaumire Gĩkũyũ TV-inĩ na nĩ hwaĩ-inĩ mũtumia ũmwe Mombatha akĩnjĩra nilikuwa nakutizama hapa nikiwa peke yangu mwanangu nikajimalizia mwenyewe yule ni kiwe anagoyo kujimalizia namna gani nimejinajisi nimejimalizia tu mwenyewe hapa nikiwa peke yangu nikutizama ndio kwa dimaya yako adimaya ni kwa dimaya eni ukimukoma dia mukumi ndio ni kucover because I know the word you don't just succumb to those kind of things wewe utaki na thina ucio ni thina wake rĩu cio rĩu rĩ wĩ mũkĩngu ndĩ ũkwanjĩrĩria discussion na mũndũ tocio that is the person you block and you don't unaweza chukua video nione you don't entertain those nonsense ona no rĩu rĩ tũtũraga thĩ no ĩna mathĩna maingĩ nĩguo tũinũke. Thank you so much. We are so blessed and we feel so what? So I don't know. Honored. Yes. Na gwĩciria next time nĩ tũgathiĩ deeper na discussion ĩno. Nĩguo. Ũguo mũthiĩ na mbere gũ subscribe na gũtwĩrorera Bishop hena namba yaku ya thimũ. Okay. 0723
24 11 20. That's my number. If you have any question, just call that number. Bishop Neago come through nyundo waku. Thank you so much. Tunawapenda sana. Amen. Mere tunawalombo to. Tunawalombo to. Alombo tuneke kuwapenda. Yo nani? Tunawalombo to. Rugaigera ego ikiario hii. Ate mbogi. Mbogi genje. Mbogi ngai. Maudu meku. Meku malito. Anyway, thank you so much. Nitumwedete muno. Asanteni. Amen.